Kanjũ ya kũrũmbũiya andũ arĩa makoragwo na wathe gũkũ bũrũri-inĩ ĩthondeketwo nĩ thirikari nĩguo gũtigĩrĩra nĩ yagathĩka mawatho ma gũteithia andũ mena wathe kũgacĩra mĩrutĩre-inĩ yao ya wĩra na kũgĩa na mĩeke mĩigananu na andũ matarĩ na wathe maũndũ-inĩ matiganĩte. Ona kũhana ũguo, kanjũ ĩno ĩkoretwo ĩkĩorotwo nĩ kwaga mĩbango mĩkinyanĩru ya kũrũmbũiya andũ mena wathe gũkũ bũrũri-inĩ na andũ mena wathe mathiĩte na mbere na kũnyarirĩka na mũno makĩria kũhatĩrĩrio nĩ mawathe marĩa makoragwo namo. Rĩu kanjũ ĩno ya kũrũmbũiya andũ mena wathe gũkũ bũrũri-inĩ nĩrĩkĩtie kwamũrĩrwo mũikarĩri gĩtĩ mwerũ nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ũrĩa nĩ Peter Mũciri Mwangi. Niĩ ngwamba kuga nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ tondũ mũtongoria wa bũrũri nĩ araririkana he mũndũ ũmwe na mũndũ nĩ arutĩte wĩra mũno kũrĩ andũ arĩa mena mawathe. Nĩ tondũ Ngai no wambaga gũkuoya na igũrũ nĩguo andũ macoke makuone. Ndũngĩamba kuoywo nĩ andũ Ngai akuone. Ngai niwe mwene maũndũ mothe. Araririkana rĩu arahe gĩtĩ kĩrĩa rĩu nũgamĩrĩire andũ arĩa othe mena mawathe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na yo ndĩrauga nĩ thengio mũno kwĩ Ngai tondũ na kũririkanwo nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Ngai. Peter Mũciri amũrĩtwo gĩturwa-inĩ gĩkĩ thutha wa gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtetera andũ mena wathe ikĩro-inĩ itiganĩte kwa ihinda iraihu. Na no tũrakĩruta wĩra tũgĩthiũrũrũkaga tũgathiĩ o county gũtwarĩra andũ itĩ ici cia magũrũ tondũ ũndũ ũcio warĩ ngoro-inĩ yakwa mũno tondũ ndeyũragia ciũria nyingĩ. Yoragia niĩ rĩu nĩ njũĩ mũtũrĩre maita merĩ, nĩ njũĩ mũtũrĩre wa mũndũ agĩtwara na magũrũ na mũndũ ũrathiĩ na gakari gaka. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩũka anjĩre kana ndare anjĩre atĩrĩrĩ haha ndũĩ. Twarĩkia hau rĩ nĩ twathiũrũrũkire mũno na twathiũrũrũkire na gĩkundi kĩmwe kĩrutaga wĩra na honge ĩno ya thirikari gĩtagwo League of Persons with Disability kĩrĩa kĩrarũgamagĩrĩrwo nĩ mũtumia ũmwe ũgwĩtwo Jackie Njenga. Tũgĩthiũrũrũka mũno, tũgĩthiũrũrũka kaunti ciothe tũkĩheanaga itĩ, tũkĩbundithagia andũ aitũ, twathiũrũrũkire kaunti 15 kuma 2013 nginya 2017. Wathe wake wĩna rũgano rũraihuma thutha wa kĩrĩa aroiga nĩ kũgĩa mutino na kuonja mũnyiginyigi ona atarĩ na ũhoti wa kwĩnyitĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Nĩ kahinda karaya tondũ kwarĩ mwaka wa 1994 mweri wa gatatũ. Hĩndĩ ĩyo niĩ ndarĩ mwanake mũnini, mwanake warĩ na kĩoneki kĩnene, mwanake onaga maũndũ manene na wahotaga kũrũga wega. Na ndakĩrĩ o college, ndaumĩte o college utalii, rĩu ndakĩambagĩrĩria gwethoma wĩra ũrĩa mwanake mũnini agĩethaga mawĩra. Igũtha makĩria nĩ rĩrĩa erirwo nĩ marĩgĩtarĩ egũtũra atarĩ na ũhoti wa gwĩtwara na magũrũ make. Nĩ ndambĩte kwaga kwĩĩtĩkĩra na ngĩrega piũ kwĩĩtĩkĩra nĩ tondũ nĩ ndonaga rĩu niĩ ndĩ mũndũ ũrarĩ mũnini, mũndũ ũrarĩ na kĩoneki kĩnene na mũndũ maica make arendaga gũthondeka ahote gũkorwo agĩtwarithia mũtũrĩre na mbere. Rĩu ngarora ngona atĩrĩrĩ, niĩ mwenyewe ndirahota gwĩtwara na magũrũ, na tondũ ndirahota gwĩtwara na magũrũ na nĩ ndĩretwaraga rĩ, ngũririkana hĩndĩ ĩrĩa ndagĩtarĩ anjĩrire rĩu we ũgũtũra wĩikarĩire gakari kau maica-inĩ maku tondũ mũgongo waku nĩ wathũkana. Ũndũ ũcio nĩ ndaiguire ngoro yakwa yatuĩka na ngĩthiĩ thĩ mũno. No njuga Ngai nĩ mwega na nginya to mũthĩ ũyũ harĩ ciugo ndagwĩtire no nĩ ndaherire mũno kwĩ Ngai. Tondũ harĩ ciugo ndoririe Ngai nĩkĩ Ngai nĩ niĩ. Na nginya ũmũthĩ herete mũno kwĩ Ngai mũtũri muoyo nĩ tondũ ndiagĩrĩirwo kũũria ũguo, nĩ tondũ Ngai ekaga kĩndũ na gĩtũmi. Nĩ tondũ rĩu ndaroraga ngona ndingĩhota gũthiĩ ũrĩa rĩngĩ rĩu anake mathiaga, ũrĩa rĩu ndĩramenyaga rĩu nĩ ngũthiũrũrũka njethe wĩra, ũndũ rĩu ũcio no amba kũraga kĩoneki gĩakwa. Ona erĩtwo egũtũra ũtũũro wa wathe ũcio nĩ atuire itua rĩa kuoya mũtũrĩre wake na njĩra mwanya na kwambia mawĩra matiganĩte marĩa nĩ hamwe na kũingĩra rũhonge-inĩ rwa ũkui wa matatũ gũkũ Nairobi ona arĩ na wathe. Ndauma thibitarĩ ndamba kwĩrega rĩ, nĩ ndacokire ngĩĩtĩkĩra, ngĩona atĩrĩrĩ nĩguo thiĩ na mbere rĩ na mũtũrĩre wakwa ũthiĩ na mbere no mwaka nyambe njĩtĩkĩre ũrĩa kũha, ngĩĩtĩkĩra rĩu niĩ ndĩ mũndũ wĩna wathe na rĩu no mwaka ndwarithie mũtũrĩre wakwa na mbere. Nĩ ndeciririe gũthondeka kabanda njige video, noguo ndekire, ngĩiga video na ngũkwĩra kibi Ngai akoragwo onete nginya ngoro citũ thĩinĩ na akoragwo akũbangĩire mũtũrĩre wa gũkũrathima.
Ngukwira kibe witu nie ndarutire wira wa video ngiteithĩrĩrio nĩ mũrũ wa maitũ mũnini na mwanake ũngĩ maceraga nake mũnini. O mũthenya kibe ndararagia 2,000. 2,000 o mũthenya. Na nĩ ũkũigua rĩu niĩ ndĩraikara gwitũ. Ndirarĩha nyũmba. Harĩa ndarutĩra wĩra ndiraruta wĩra. Ndaiga mbeca ciakwa ndaiga mbeca ndagũra broti. Kũririkana maitũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndathumbũrirwo mũno nĩ andũ arĩa mandwaraga thibitarĩ kiriniki agũkomborithia ngari. Tondũ agũtwara rĩngĩ agagũtiga kũu, kana rĩngĩ hwainĩ woka agakwĩra rĩu no mũhaka ũmuongerere mbeca nĩ tondũ nĩ mũigire na nĩwe wagĩthiĩ thibitarĩ waga ndagĩtarĩ no mũhaka ũkĩmweterere. Mami witũ anjĩrire ndĩna kĩoneki nawe na Ngai arauga we nĩ ũkũgĩa ngari yaku ya gũgũtwaraga thibitarĩ. Kĩciria atĩrĩrĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ ingĩruta? Na ũndũ wa mbere nĩ nyambe ngwĩre rĩ, ndauma thibitarĩ ndamba kwĩrega rĩ, nĩ ndacokire ngĩĩtĩkĩra. Ngĩona atĩrĩrĩ, nĩguo ũthiĩ na mbere rĩ, na mũtũrĩre wakwa ũthiĩ na mbere, no mũhaka nyambe njĩtĩkĩre ũrĩa kũha. Ngĩĩtĩkĩra rĩu niĩ ndĩ mũndũ wĩna wathe, na rĩu no mũhaka ndwarithie mũtũrĩre wakwa na mbere. Nĩ ndeciririe gũthondeka kabanda njige video. Noguo noguo ndekire. Ngĩiga video na ngũkwĩra kibe, Ngai akoragwo onete nginya ngoro citũ thĩiniĩ na akoragwo akũbangĩire mũtũrĩre wa gũkũrathima. Ngũkwĩra kibe witũ niĩ ndarutire wĩra wa video ngĩteithĩrĩrio nĩ mũrũ wa maitũ mũnini na mwanake ũngĩ maceraga nake mũnini. O mũthenya kibe ndararagia 2,000. 2,000 o mũthenya. Na nĩ ũkũigua rĩu niĩ ndĩraikara gwitũ. Ndirarĩha nyũmba. Harĩa ndarutĩra wĩra ndiraruta wĩra. Ndaiga mbeca ciakwa ndaiga mbeca ndagũra broti. Kũririkana maitũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndathumbũrirwo mũno nĩ andũ arĩa mandwaraga thibitarĩ kiriniki agũkomborithia ngari. Tondũ agũtwara rĩngĩ agagũtiga kũu, kana rĩngĩ hwainĩ woka agakwĩra rĩu no mũhaka ũmuongerere mbeca nĩ tondũ nĩ mũigire na nĩwe wagĩthiĩ thibitarĩ waga ndagĩtarĩ no mũhaka ũkĩmweterere. Mami witũ anjĩrire ndĩna kĩoneki nawe na Ngai arauga we nĩ ũkũgĩa ngari yaku ya gũgũtwaraga thibitarĩ. Twaikara ta mĩaka ta 3 ũguo rĩ, nĩguo niĩ ndonire ndagũra ngari. Ona ndiagũrire ngari ya gũthiĩ, menye Ngai nĩ mũnene. Ndagũrire ngari 2 cia matatũ Nissan. Ndagũra ngari ici rĩ, ingĩcitwara barabara na gũkũ Dandora. Kũu nĩkuo ciambĩrĩirie gũkua ngari icio. Ndaruta wĩra na ngari icio nginya ndoka ndagũra ngari yakwa ya gũthiĩ nayo. Kĩu kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa ũtũũro wa kwĩgĩra maũndũ manene mũtũrĩre-inĩ, hihi ona makĩria ya andũ matarĩ na wathe. Niĩ ndathiĩ na mbere kũruta wĩra wa matatũ rĩ, nĩ ndonire mũtũrĩre wakwa nĩ ũratherema na nĩ ndagũra broti na broti ĩno nĩ ndaka. Mami akĩnjĩra rĩu rĩ, kũndũ gũkũ tũraikara rĩ nĩ gũkunderu mũno. Nĩ tume gũkũ tũthiĩ rĩu kũu twagũra na gũkũ Rũirũ. Kũu nĩkuo twathire gũikara twĩna maitũ na baba. Twathiĩ na baba na maitũ rĩ, nĩ manyitĩrĩire mũno na nĩ manyitĩrĩire nginya nguga nginya ũmũthĩ tondũ baba akĩrĩho ena mĩaka 97. Makĩria ya ũguo, kũrĩa ndĩramũkora nĩ wabici-inĩ ĩngĩ ĩrĩa arĩ nayo gũkũ mũciĩ wa Nairobi na ĩrĩa arandarĩria nĩ ya gwethera andũ mawĩra nja wa bũrũri, kuona gũkũ bũrũri-inĩ kwĩna ũkunderu wa mĩeke ya mawĩra. No ũrĩa mũndũ athiaga agĩciragia, ngĩona ũhoro wa kũruta youth itũ gũkũ Kenya, tondũ nĩ ũramenya kwĩna thĩna wa wagi wa wĩra gũkũ Kenya. Ngĩingĩrĩra biacara ĩno nĩguo hote gũteithia nginya youth itũ, tondũ youth nĩ nyingĩ na matirĩ na wĩra, no nĩ wĩra ũrakora waũruta kũringana na ũrĩa thirikari yugĩte nĩ ũkũhota gũtwara youth wĩra na mũndũ akona kanyamũ gake. Thoko ĩno yathũkĩte nĩ tondũ wa gũkorwo mabroka na andũ matarĩ ega nĩo matwaraga andũ nja, na we watwarwo ikibĩrĩ ũkorio nĩ gĩtonga gĩaku atĩrĩrĩ no ũnyonere mũndũ, ũkauga atĩrĩrĩ nĩ gwitũ gĩcagi kĩrĩ na mũndũ, ndũreke tũmũhũrĩre thimũ, ũkahũrĩra ũrĩa mũndũ wa nyuthi, mũndũ nake oka nĩ oka atarĩ na mũtaratara wa thirikari, agoka kũu rĩngĩ akagana, kana okorwo nĩ mũirĩtu rĩ agakorwo rĩngĩ kũrĩa athiĩ matinaiguana na mwene nyũmba ĩyo, nĩ tondũ nĩ ũkĩũĩ ũrĩa gũthiaga rĩmwe maũndũ nĩ mathiaga makahĩngĩcana, mũirĩtu akora agathiĩ na kũu street-inĩ. Rĩu agũtũra kuugaga atĩrĩ nĩ ndĩratecwo tondũ aumire thirikari ĩtoĩ, hatarĩ na mũtaratara mwega, rĩu agatuĩka wa kũhinyĩrĩrĩka ndagĩka ya mũico. Ona harĩ ũteti ndatigĩtwo na thutha, anageria kũrũgama iturwa-inĩ itiganĩte cia kĩũteti. Mwaka wa 2007 ndarũgamire 2007 ndiarũgamire, ndathiire na mbere tũgĩtuĩka rĩu loyalty itũ rĩ nĩ tũmũikie kwĩ mũgathe Mwai wa Kĩbakĩ. Noguo twagĩkirie loyalty itũ yothe twĩ ta andũ akanu tũkĩmĩikia kwĩ mũgathe Mwai wa Kĩbakĩ.
hindi yo ri tiguo gwakigire maundu ma maingi ma nuthu mugate na ki ithu tugikorwo turi oro kuu nja no ni turakigeria guteithiriria thirikari itu niguo maundu makihorere. Muciri nieitikitie na njira ya mwanya na kuga ona ari na wathe ari na uhoti wa gukinyaniria maundu manene muturire-ini. Makiria ya mothe ni ahotete kuhanda family yake wega na iramukenerera ona ari na wathe wa maguru. Ni ndagire wathe ri ni ndahinyiririkire muno na ni gucokera ngiruthiriria ngiona atiriri andu aria mena mawathe moyagwo ni ta matari bata na makoyo ta andu matari kiene thiini wa society kana jamii itu magakorwo ni andu mararorwo tu ati ni andu akuheo na ngukuhe muhano atiriri ni hindi mu ndathire kugura spare ha Kirinyaga ndathi kugura spare ri cia ngari ri mutumia mu hindi aumire nduka-ini ihenya agiuka akinengera ciringi 10 anengera ciringi 10 ri ni ndoire ciringi 10 na ngikira muko no ngimera ta borugame hau mutumia ndirenda atiri karatathi gakorwo na nyandikite o uri ndirenda undehere indo ici ino na menya mutumia ucio ndire guturia maru akinjira ni ri ni andu mokaga haha na moka ri menyaga mena wili ciari moka kuho angi matirona ngamenya moka kuhoya ni ndaigwa ndi sorry ngikimwira riu ri ura tukwenda gwika ithuĩ ri ni tukwenda tubundithio turi raia na turi andu a Kenya ati wathe ti kuga ndukihota wathe ni kwihota nie njugaga tuheo nafathi na ithu tuonani uria tungi tondu wonja maguru kana moko kana maitho noja hakiri nduonjete na Ngai ni akuhete hakiri cia kuhota gwika maundu manene riu hau ni onjetikagia nie na kiundu kiu nikio gitumaga nie thie na mbere ngona atiriri ni mwonju maguru no no anyonjete maguru ri ni ndirahota gwika maundu ona manene ukira mundu uria uretwara na maguru na ngona ni angenda kuonia andu aitu atiriri nima ona wina wathe Ngai no akurathime umenyete ni ati urenda gwika na wikirire undu ucio ngikwira uhoro wa family yakwa ri family yakwa matiri mona kana ndi wathe mwana wakwa njetagia mugate o uria wakwa ngigwitia in fact akwa ona matiri mona wathe wakwa manjira ginya tuthie out when right imagine ru ginya ciana igikwira ru baba turenda tuthie out na mwathi magakorwo mena gikeno kingi muno ginya mutumia ni tondu uguo niguo moe ni ona thekaga rimwe ni mutumia kugikoroka mucimari gati kuhurirwo hare iguru ri na ni ndingirugama koraga igirire mucumari na nyundo ho akanjira njeterire ukihurire mucumari uyu ugeciria ati mundu ucio aragukuwa atia ni kuona ni wina hoti no ucio niguo nduria mwega. Kanjo-ini ino ya andu mena wathe aroiga ni akurehe ugaruruku munene niguo gutigirira andu mena wathe ni makinyaneria maundu manene na maria mangiririria matekurigirerio ni ihingica itiganite. Kanjo no mwaka imenyekane thi wa utongoria wakwa undu ungitirira kuhuthia mitaratara ya andu gukorwo makirejistwo ta andu aria mena mwathe thiini wa bururi wa Kenya. Undu ungi ni bangite mucemanio na waziri wa health uhoro wa medical report marwa ma thibitari tondu kamwiro urejistwo ni ithuiri no mwaka ukorwo thiete thibitari ugaikara bodi-ini ya madagitari atatu makauga kweri kibe ena wathe na wathe o wake ni agirirwo kurorwo na heo arejistwo ta mundu wina wathe ucio ni undu wakwa wa mbere. Ni ndirarora thirikari 2013 Uhuru Muigai wa Kenyatta na ni njokagiria Uhuru Muigai wa Kenyatta na ndiu kana andu ni monaga uguo na ndirauga uguo tondu ni araheire wira ni ndanaruta wira nake arehire undu wetagwo 30% ni biashara kuri atumia youth na andu aria mena mawathe marute biashara na thirikari ni tondu aharurire akiona itonga no cio ituraga irutaga wira na thirikari ikarihwo na ikagia mbeca nyingi no aria hinyiririe ri gutire hindi manaona kanya ga kuruta wira na thirikari kwoguo ri ni eno 30% ndirenda gwikirira muno njugi atiriri tondu aria mena mawathe ndukunengerwo 10% itu. Kioneki giake ni kinene ma muturire-ini. Feature yakwa ndirarora atiriri ni ndi mundu wa siasa niguo kienda kuga uguo na ndoraga ngona atiriri ni ngatwika mujumbe na mujumbe wa gwiciria uria andu aitu mangiteithika tondu ni njui thiini wa bunge no kukihoto kiruagirirwo na ingihota kuingira bunge yo na kioneki giakwa gia kuruira kihoto giki gia kuhota kwira andu aitu andu aria mena mawathe ri ti andu oro uguo ti andu akuinainio no meke maundu taru ungiandika mundu rena wathe office ino ri ndari ukira hau
metha-inĩ ĩyo ndagũkĩra na ndangiũkĩra agũikara kũrutĩre wĩra okorwo nĩ cai arenda nĩ agwĩtia no mũndũ ũngĩ wa kawaida rĩ mũndũ ũrĩa ũretwara na magũrũ rĩ akuma thiĩ na hau nja enogore no mathaa marathiĩ koguo ũngĩrora mathaa marĩa ma mũndũ ũrĩa na wathe angĩkũrutĩra wĩra na ũrĩa ũtarĩ rĩ nĩ mathaa matiganĩte na kũnene mũno koguo nĩ nyendaga ihoto icio na nĩkĩo nyonaga atĩrĩrĩ tondũ nyũmba ĩrĩa ya icirĩro noyo tu ingĩhota kũhetũkia maũndũ marĩa niĩ nyonaga ngoro-inĩ yakwa na meciria-inĩ makwa rĩ nĩkĩo ngoragwo na kĩoneki gĩa kuga na kwa hinya wa Ngai nĩ ngaingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩyo na nĩ ngaka kĩũndũ kĩrĩa gĩgatũra kĩririkanagwo nĩ andũ ona ndionaga wathe wakwa na ndiũ kana nĩ ngawona thiaga ndakwĩra ta mũndũ wa kawaida na ndionaga na nĩ nyonaga ndĩ very special yani ndaerora ũguo nyonaga ndĩ mũndũ wa mwanya mũno tondũ ona ingĩthiĩ njĩra-inĩ andũ marũgamaga makanyona rĩu kwanga hĩndĩ ĩyo nĩguo ngwĩka maũndũ nĩguo manyone mũno nĩwanyita nĩ tondũ ndĩ mũndũ wa mwanya we ũgĩthiĩ na njĩra kũrĩ mũndũ ũkũroraga gũtirĩ angĩkorwo kwĩna mũndũ ta ici kibi ũracora na kanua rĩ agacora mbica akaruta mbica ya mũtongoria wa bũrũri ũrĩa ahana rĩ na aracora na kanua we no ũhote yũrĩ ũracora na magũrũ ta rĩu ingĩkwĩra wandĩke rĩtwa rĩaku na guoko kwa ũmotho okorwo wandĩkaga na kũũrĩo ndũngĩhota ingĩkũhinga maitho thaa ici ngwĩre ũthiũrũrũke thĩinĩ wa obici ndũngĩhota ingĩũkĩrĩra gakari gaka ngwĩre ũikare ha ndũngĩhota koguo na mũndũ ũcio wĩna wathe mwanake ũcio nĩ amenye we nĩ very special mbere ya maitho-inĩ ma Ngai na amenye hena ũndũ ũrĩa angĩka ũrĩa ũtangĩkwo nĩ mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩma atĩ niĩ ngwĩtĩkania nawe igana kwa igana wathe ti kwĩremwo kwĩremwo nĩ meciria maku nĩmo mangĩtũma wone atĩ wathe nĩ kwĩremwo wathe ti kwĩremwo njĩtagwo Simon Kibe.